Peter Njoroge ni umwe wa andu aria marateithĩrĩria gũkinyanĩria gwa tabarĩra ĩno ũnyitanĩire na kanitha wa Faith Baptist kuma bũrũri wa USA. Njoroge augĩte rĩrĩ no itua rĩa gũcokia makinya na mũciĩ kũrĩa marĩ na arata ake manyitanĩire gũthagania tabarĩra ĩno nĩguo kũguna mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na handũ ha kũmatha ũgĩ wa gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Nĩ twakĩte cukuru na rĩu nĩ tũrĩ na class 2 harĩa rakinya na twĩna college tũrarutana ũhoro wa catering kana food and service production na nĩ tũrenda kuongerera kothi ingĩ ta ũhoro wa electrical plumbing nĩ tũrĩ already na dressmaking twĩna kĩoneki kĩnene mũno. We hope to be able to provide schooling. I hope we can provide school from the beginning all the way up through graduation. I hope we can provide more college classes, and I hope we can be a blessing to people. If you love somebody, you do what you can for them. Yokoretwo agithie nja ya bururi agaturehera andu aguka gukuria matura maya maitu tondu ni ciana nyingi cianathie ruraya na ikaga gucoka matura-ini. Itura-ini ria Mahianyu mateithĩrĩrie gwaka thukuru uyu na oho makenjera muingi mai ma ndobori undu uria umanyihĩire gĩtangĩko gĩa gwetha mai matheru ma mahũthĩro. Makiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima waki uyu, Njoroge marĩ na MCA wa wodi ĩno Irene Wacuka maugĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa andũ arĩa maumagarĩte nja wa bũrũri kũririkana kũrĩa maumĩte. Turenda kinya gũkũria kiroto gitu ni muthenya umwe haha hagakorwo hena university. Cukuru ino turenda gũtagetia andũ othe arĩa itũra rĩrĩ matangĩhota kũrĩha tukamahe scholarship no tutirenda ikorwo arĩ cukuru ya kawaida. Cukuru ino turenda ikorwo cukuru ihana ta Alliance kũrĩa kinya na mwana waku ukeriria ati mwana waku no ende athia gathomere kuu. We were able to get drinkable water. We have storage bins here for them and everything, and we provided I don't know how many 3 million liters of free water to all of the locals in the village. Nĩ ciana iria ithiaga na nja igathie guthũrima ikirehaga indo na muciĩ. Thukuru ĩno nĩ yakĩtwo gũkenjwo maĩ. Ũngĩrora mũrandi ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ kuonania gũkũ nĩ gũkũra kũrakũra. Oho morĩtie thirikari kũnyitanĩra na ikundi ta ici nĩguo gũkinyanĩria motungata ma bata kũrĩ mũingĩ makĩria kũrĩa thirikari ĩremereirwo. Ageni nĩ gũtũteithia mũno gwaka infrastructure. Gwaka nyũmba ta ici, kwenja maĩ ta maya, kũgũra mĩgũnda ta ĩno, mau nĩmo maũndũ marĩa maratũteithĩrĩria. No nginya twethe njĩra ĩngĩ ya kuonjorithia nĩguo na cukuru ĩno ĩgakorwo ĩrĩ self sustaining kinya matukũ marĩa magoka. Onacio marĩ Amerika, o mũndũ kũrĩa aumĩte itũra nĩ agerie gũthiĩ gũkũria itũra rĩao ta ũrĩa Njoroge akũrĩtie gũkũ. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Mahianyu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.